Gĩcagi-inĩ kĩa NJORO itũũra-inĩ rĩa RUAKA kaunti-inĩ ya KIAMBU tũgacemania na Peter Ndung'u na gũtũceria mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 2 kũrĩa ekuruhanagia na ũrĩmi wa kĩndũire. We have pilipili. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa wariĩ wa fiti 40 na ũraihu wa fiti 50 nĩho Ndung'u akoretwo akĩrerera mĩnyoo mũthemba wa red worms kũrĩa akoretwo agĩthondeka bataraitha ya maĩ ya gũitĩrĩria mĩmera. Sometimes you might not see them because they are hiding. Ukichokora pahali wanapotea. Ahithũrĩtie ũrĩmi ũbataraga gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũgũnda na akoretwo akĩona faida kĩũndũ rita. In terms of harvesting earthworms for sale, you can harvest every month 10 kg from every bed. 10 kg we sell at 2,500, which means each bed can bring you 25,000 every month. This metal stand has 3 beds. The size is about 8 feet long, 3 feet wide each bed, and 6 inches high. Mĩharatĩ-inĩ ĩno ya mbaũ ĩna kĩoro kĩa ng'ombe kuona nĩ ciĩrĩ cia red worms na kũhuria hanini ĩkaumũrũrũka. Steve, endelea na kukata ile vitu. Ndung'u oigĩte red worms itiendete ũtheri koguo ahũthagĩra cotton ici gũcihe kĩruru. Earthworm farming or vermiculture is very beneficial to all farmers. Because once, in each and every farm, there are organic waste, which people throw away. In household, we have kitchen waste, which we give to the county government to collect and go and throw away. Tiga mĩharatĩ ya mbaũ mũrĩmi no ahũthĩre mĩharatĩ ya cuma, plastic ona mahiga. They are very strong, they can last for years. So one drum can give you 2 halves. Those 2 halves you need to put them in a structure where you can hold them. Rungu rwa mĩharatĩ ĩno nĩho maĩ maya marĩa mahũthĩkaga ta bataraitha monganagio. Because we need to put a hole in each drum so that we can harvest the vermi-liquid. There has to be a hole. This hole is also very important to remove any excess water inside. Kwa mũtugo red worms cireragĩrwo kĩoro-inĩ kĩa ng'ombe, no Ndung'u ahithũrĩtie mũrĩmi no ahũthĩre matigari ma irio ona kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩngĩbutha. Every household has this kitchen waste, which you can use to feed the earthworms. We are cutting them into small pieces so that they can be able to compost quickly. Naona maboga. Na iko karibu kumaliza, hii iko na kama wiki moja. Na thutha wa kũrera red worms tũkenda kũmenya ũrĩa ĩgethagwo na gũcoka kwendio. Vermi-liquid has all the nutrients to grow a plant. We water this bed with quite a lot of water so that it can wash out the nutrients from the earthworms and from the compost immediately. So it is very important to farmers who are doing organic farming. Ndung'u rĩu nĩorĩtie arĩmi maiyũkie ũrĩmi ũyũ nĩ baita kũrĩ tĩĩri na kĩmũhuko. Once you use commercial fertilizers, you have destroyed your soil for the whole future. Now, when you grow organic crops, the market is there. Not only, don't even look for the market in the first place. Feed your family with organic crops. You have small children. Feed them with organic spinach, organic vegetable, organic onions. And you see that you are going to have to see your family, you are protecting yourself, what we call lifestyle diseases. Nĩ tĩĩri gũthiĩ na mbere na gũthũka nĩ ũhũthĩri wa kemiko na bataraitha. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũiyũkia ũrĩmi wa kĩndũire ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩhonia gĩa tĩĩri. We should be using food as medicine rather than the other way around. Because if you use food as medicine, you can avoid diseases. Nĩ kũgacĩrithia ũgima wa tĩĩri ũrĩmi wa kĩndũire nĩ ũcũngagĩrĩria magetha maingĩ. Our soils are very sensitive to differing conditions on moisture and nutrient content. However, nature has created a situation where organisms are able to actually regulate the acidity and the alkalinity of the soil through formation of humic acid. The best agent for formation of humic acid is what we call vermiculture, or the growth of earthworms or any other living organism that is resident in the soil, which helps keep the stability of the soil by regulating the acidity and also the alkalinity. No mũthere mũthĩ wa gũkũngũĩra thĩ ũhũthĩri wa indo cia gũthũkia tĩĩri nĩ ũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩcũrania, kwaga ũguo athiĩ na mbere na kũng'etherwo nĩ ng'aragu nĩ magetha gũkundera. We use our
not a very technical people to apply fertilizer, it's very likely that you actually kill the microorganism by simply changing the pH of that soil. And instead of the earthworms absorbing water from the soil is absorbing water from the earthworm, thereby killing it. And that's how we have destroyed our soils. Ngiribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.